Nĩndakũgeithia wĩ mwega ngeithĩka harĩa hothe ũrĩ ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe rĩngĩ na ngacokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ahete andũ a gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima harĩa hothe ũrĩ. Tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa Thama nĩyo Exodus na twĩ Thama 4. Nĩ rũgano rwa Musa ũrĩa rĩu Ngai ambire kũmuonia ciama rĩrĩa erirwo nĩkĩ wĩnakĩo guoko-inĩ, agĩkorwo anyitĩte rũthanju akĩrũikia thĩ rũgĩtuĩka nyoka. Rũu nĩruo rũgano rũrĩa tũgũthoma tondũ nĩ rũgano rwa wĩtĩkio, rũgano rũrĩa Ngai akũragia nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ ingĩhũthĩra nĩgetha nduĩke wa gũkũrathima. Na no igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ owe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, Baba nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai nawe wa mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ witũ. Baba tũtherie na thakame ya Jesũ Kristo tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Tũrĩ andũ ehia Mwathani through kuona, gwĩciria na gwĩka Mwathani nĩ tũthiaga kinyume na wendi waku. Baba ngahoya tuohere mehia maitũ nĩgetha mahoya maitũ matuĩke ma gũkinyĩra Baba. Niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai ndahoya ũtuĩke wa gũtũtongoria, ũtũhe favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga Ngai reke tũkonaga umithio Mwathani. Reke kiugo gĩkĩ Ngai gĩtuĩke gĩa gũtũteithia, gĩtuĩke gĩa gũtũhingũrĩra mĩrango Baba, tũtuĩke a gũkũmenya na njĩra ya mwanya, na watũririkana ngumo na ũgoci igũcokerere na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai tũigue rũgano rwa Musa. Musa akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Nĩ tũrathire na mbere tũrona Musa nĩ mambia kũgĩa na mĩario na Ngai, na nĩ Musa nĩ ambia kũria Ngai. No rĩu o mũndũ nĩ aroraga akona atĩrĩrĩ, niĩ ndikinyĩte kiwango kĩu gĩa gũtũmwo, ndikinyĩte kiwango kĩu gĩa gũthiĩ kũndũ fulani. No Ngai arakwĩra aca, kĩu nĩ gĩthimo kĩa andũ, no gĩthimo gĩakwa niĩ ndĩ ta Ngai nĩ ũkinyanĩire. Rĩu Musa ndeyonaga, no Ngai nĩ arona ũyũ nĩwe ngũhũthĩra. Rĩu Musa amwĩraga niĩ nginya kwaria ndihotaga kwaria wega, no Ngai akamwĩra we nĩwe ngũhũthĩra, koguo ũbatiĩ kwĩyenda ũguo rĩ. Musa akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mangĩrega kũnjĩtĩkia kana kũnjigua na manjĩre atĩrĩ Jehova ndakumĩrĩire. Nake Jehova akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩu ũrĩ nakĩo guoko? Ũguo nĩguo ngũkwĩraga Ngai ũragia mũndũ, nĩkĩĩ kĩu ũrĩ nakĩo guoko? Nake agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ rũthanju. Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũikia thĩ. Musa akĩrũikia thĩ narwo rũgĩtuĩka nyoka, nake akĩmĩũrĩra. Nĩũkũmĩũrĩra? Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tambũrũkia guoko ũmĩnyite mũting'oe. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtambũrũkia guoko akĩmĩnyita, nayo ĩkĩgarũrũka ĩgĩtuĩka rũthanju guoko-inĩ gwake. Nake Jehova akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũyũ nĩguo wa gũtũma Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo wa gũtũma metĩkie atĩ Jehova we Ngai wa maithe mao, Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu nĩ akumĩrĩire. Amen, amen. Maũndũ marĩa Jehova ekire onagia Musa, amwĩrire ũguo ndĩrakwĩra we wathiĩ kũrĩ acio ũguo noguo tu ũrĩmeraga, hivyo tu ndivyo utafanya. Na weka ũguo ndigwĩciria he maũndũ moritũ ta macio, ndigwĩciria no wĩke andũ makuone wĩ wa kawaida. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩrĩ, ikia guoko gwaku, ikia guoko nguo-inĩ yaku. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩikia guoko nguo-inĩ yake, na rĩrĩa akũrutire kwarĩ na mangũ gũkerũha ta ira. Guoko kũu gũkerũha ta ira, kwarĩ na mangũ. Jehova agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, cokia guoko nguo-inĩ yaku. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩcokia guoko nguo-inĩ, na rĩrĩa akũrutire kwagarũrũkĩte gũkahana na mwĩrĩ ũcio ũngĩ wake. Amen. Mwĩrĩ guoko nĩ kũgarũrũku. Yani nĩ ciama, onacio nĩcio ruira, nĩ ciama onawe ũrathoma cigakũhahũra. Ningĩ Jehova akiuga atĩrĩrĩ, mangĩaga gũgwĩtĩkia na kũrũmbũiya kĩama kĩa mbere, no gũkorwo nĩ magetĩkia gĩa kerĩ. No mangĩaga gwĩtĩkia ciama ici cierĩ kana mage gũkũigua rĩ, ũgataha maĩ kuma rũĩ rwa Nile na ũmaite thĩ. Maĩ macio ũgataha kuma rũĩ nĩ magatuĩka thakame maitwo thĩ. Amen.
mai macio magatuĩka thakame na magaitwo thĩ. Musa akĩra Jehova atĩrĩrĩ, we Mwathani, nĩũĩ niĩ ndirĩ ndatuĩka mũndũ mwaria wega kuma o tene, ona kuma wambĩrĩria kwaria na niĩ ndungata yaku. Niĩ ndirĩ mĩtũkĩ ya mĩario na ndĩ rũrĩmĩ rũritũ. Niĩ ndirĩ mĩtũkĩ ya arũa, yani andũ arĩa marangagia na ihenya, na nĩ mũkĩũĩ andũ arĩa makĩaragia wako, nĩ mũkĩũĩ andũ acio maragia kahora me rũrĩmĩ rũritũ. Musa rĩu arera Ngai, niĩ nginya kwaria ma ndiũĩ kwaria, okorwo nĩ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rũritũ, niĩ wanjagũra nĩkĩ? You know, nĩ ta Ngai agũtwarĩte level ĩngĩ ya mũtũrĩre, wageria kwĩrora ũkeyũragia, mbona mimi Mungu, why me? Harĩ andũ arĩa angĩ othe Ngai billions and billions, Ngai wona niĩ no Ngai nĩ agũcagũrĩte we o ũguo hiana, ũbatiĩ kwĩyenda o ũguo hiana. Andũ othe nĩo matũmaga mũndũ emene, no keyona ko ũtarĩ wa bata. No imagine we wa bata he Ngai, tondũ mũndũ wothe agĩũka thĩ ĩno ilikuwa kusudio, wale mũbango wa Ngai, ndũrĩ mũbango wa andũ. Do you know andũ maikaraga ũguo mageciria atĩ nĩ hinya wao ũtũmaga magĩe ciana? Mũndũ no akwĩre ciana ciũkaga nĩ ũndũ wa hinya wao. Mwana gũka thĩinĩ wa thĩ ĩno ũkoragwo mũbango wa Ngai. Ũkoragwo mũbango wa Ngai, na wĩta binadamu hatirĩ ũndũ ũngĩka ũgirĩrĩrie mũbango wa Ngai ũkinyanĩre. No ũngĩhũthĩra ndawa irĩkũ ndũngĩgiria kũgĩa nda. Koguo ũkoragwo mũbango wa Ngai mũndũ kũgĩa. Ũkoragwo mũbango wa Ngai, no ndũkoragwo mũbango wa binadamu. Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no waheire mũndũ kanua, no ũtũmaga mũndũ age kũigua kana aremwo nĩ kwaria, no ũtũmaga mũndũ one kana atuĩke mũtumumu. Githĩ ti niĩ Jehova? Na rĩrĩ, thiĩ nĩngakũhotithia kwaria na ngũrute ũrĩa ũkũiga. Rĩu nĩ aramwĩkĩra ciugo cia hinya, nĩ aramwĩra ciugo cia hinya. No Musa akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani, ndagũthaitha tũma mũndũ ũngĩ akaria. Musa ndarĩ Musa bado hajakubali. Na marakara ma Jehova makĩrĩrĩmbũkĩra Musa, akĩmũũria atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Harũni ũrĩa Mũlawi ndangĩaria? Nĩ njũĩ no arie wega arĩ njĩra-inĩ agĩũka gũgũtũnga, na nĩ egũkena akuona. Ũrĩmwaragĩria na ũkamwĩra ũrĩa ekuga, na nĩngamũhotithia inyuĩ erĩ kwaria na ndĩmũrute ũrĩa mũgeka. Ndĩmũrute kũrũrĩra pati ĩyo. Do you know ndũbatiĩ gũstrain he maũndũ ma Ngai? Do you know ndũbatiĩ gũstrain ũrĩa gũikara mbere ya Ngai? Do you know ndũbatiĩ like gũkwĩra atĩ ama Ngai ena hinya. No igua rĩera Musa amwĩra atĩrĩrĩ, Ngai arera Musa atĩrĩrĩ na Harũni, tondũ nĩ marakinya handũ makeyũria ciũria, tũkwĩra andũ aya atĩa, tũkwaria tuge atĩa ithuĩ twĩta. But kwĩna ũndũ ũmwe niĩ njũĩ, mũndũ ndabatiĩ gũstrain na kiugo kĩa Ngai, na ndũbatiĩ kwĩyũria ũkwĩra andũ acio atĩa. Aca, wĩra ũyũ tũraruta rĩ, hii kazi yenye nafanya, nuona ũguo ndĩreka, ũyũ ti wĩra wakwa. Okay, wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ, ũyũ nĩ wĩra wa Ngai, na gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndũbatiĩ gũstrain ũrigagwo andũ aya ũkũmera atĩa. Aca, wĩ wendi wa Ngai rĩ, ũngĩkorwo ũndũ ũcio ũreka ti wendi waku, nĩ wendi wa Ngai rĩ, Ngai nĩ akũheaga ciugo cia kwĩra andũ acio. Na nĩkĩo ũrona Ngai nĩ areka ciama akĩera Musa thiĩ ũciĩke nĩgetha andũ aya metĩkie nĩ niĩ. So if we kazi yenye nafanya ni kazi ya Mungu, ndũbatiĩ kwaga ciugo cia kwĩra andũ aku, tondũ Ngai nĩwe, Ngai igũrũ ena hinya wa gũgũteithia wĩre andũ aya ciugo iria arenda wewe mwenyewe. Weye Mungu ciugo iria arenda Ngai cikinyĩre andũ aya nĩcio waragia, ti iria we ũrenda. Na nĩkĩo nginya mũndũ akĩhoya ĩraga Ngai atĩrĩ, Ngai ndeithia ndikarie matũhũhũ, ndigatuĩke gũte ciana ciakwa, reke njarie ciugo iria Ngai ũrenda ndĩmarĩrie maigue. So nĩkĩo ũrona Ngai nĩ arera Musa, okay Harũni nĩ agĩũka. Okay, arafu
nĩngũmũruta ũrĩa mũgeka, nĩakarĩria andũ handũ haku, nĩakĩmwĩra okay, Harũni nĩakaria handũ haku, na agatuĩka tawe kanua gaku, na agatuĩka tarĩwe kanua gaku, nawe ũtuĩke ũrĩ Ngai harĩ we. No oya rũthanju rũrũ nĩguo ũhotage kũringa ciama. Ndanamũtinyũkithia that part ya ciama. Ciama nĩamwĩra atĩrĩrĩ, rũthanju rũrũ ũgũikara onarwo, rũthanju rũtiaheirwo Harũni. Harũni ndaheirwo rũthanju rwarigirie na Musa, nĩgetha Musa atuĩke wa kũringĩra andũ a Isiraeli ciama. Nake Musa agĩcoka kwa Jethro mũthoni-we akĩmwĩra atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩrie njoke bũrũri wa Misiri kũrĩ andũ aitũ, ngarore kana nĩ kũrĩ matũire muoyo. Jethro akiuga atĩrĩrĩ, thiĩ ndakũhoera thayũ. Na rĩrĩ, Jehova nĩarĩirie Musa arĩ o kũu Midiani, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, coka bũrũri wa Misiri, nĩgũkorwo andũ othe arĩa mendaga gũkũũraga nĩmakuĩte. Koguo Ngai nĩamenyaga. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, no wĩtigĩre mũndũ wa thĩ, na no wĩtigĩre, do you know, o mũndũ nĩarĩ thiri ciake. Okay, o mũndũ nĩarĩ part ĩyo wiguaga ndũrenda kũmĩaria, maybe ĩna uchungu, maybe nĩ part wagereire hĩndĩ ĩrĩa ũteyũĩ, no nĩkũhinyagĩrĩria mũno, like nĩũkĩona o mũndũ athiaga agĩkũraga, you mature. No rĩu nĩũkoraga maũndũ marĩa wĩkaga wĩna mĩaka 20, wĩna mĩaka 18, 19, 20, nginya gũthetha atĩrĩ, nĩũrekora maũndũ macio-rĩ nĩmakũhinyagĩrĩria ngoro, ũkona haha tiga Ngai okire niĩ nĩingĩorire. But now nĩũbatiĩ gũthiĩ mbere ya Ngai. Ũngĩkorwo nĩwĩiguaga wĩ guilty thĩinĩ waku, thiĩ mbere ya Ngai, ĩra Ngai, God, maũndũ marĩa ndĩraria ndingĩhota kwarĩria mũndũ wa thĩ, but Ngai nĩũnjũĩ, hata before niongee Mungu ushajua chenye nakuja kusema. But nĩ wega gũtua Ngai mũrata waku wa hakuhĩ. Nĩ ũndũ ũcio Musa akĩoya mũtumia wake na ariũ ake akĩmahaicia ndigiri na makĩambĩrĩria rũgendo rwa gũcoka bũrũri wa Misiri. Nake akĩoya rũthanju rwa Ngai akĩrũnyita na guoko, rũthanju rũrũ erirwo ndagatige. Jethro akĩra Musa atĩrĩrĩ, wacoka bũrũri wa Misiri-rĩ, tigĩrĩra nĩweka morirũ mothe marĩa ngũkũhotithia gwĩka mbere ya Firaũni, no nĩngomia ngoro yake nĩgetha ndagetĩkĩre andũ mathiĩ. Actually, I don't know. Sijui mbona leo niko nasikia nĩituĩka wa kũhe hinya. I don't know mbona na nĩndĩrĩthiĩ nĩkĩndathoma kiugo ngorwo nĩ hinya, but Ngai arera Firaũni atĩrĩrĩ, nĩngomia ngoro ya Firaũni nĩguo ndagetĩkĩre mathiĩ. Nĩ ũndũ wake nĩgetha mone morirũ ma Ngai, because Firaũni nĩakorirwo nĩ athuri ya Misiri makĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũhe thikũ ithatũ twambate kĩrĩma-inĩ tugacokie ngatho, tukarutĩre Ngai witũ igongona, but alikataa. Now Mungu anasema nĩekũmia ngoro yake. This is the part, even ngina Kenya-rĩ nĩtũkinyĩte handũ tũkona atongoria aitũ macenjetie. Ndirarega nĩ macenjetie, but do you know, Ngai nĩomagia ngoro ya mũndũ, because Ngai nĩomirie ngoro ya Firaũni na ĩkĩũma biũ, tondũ andũ aya nĩmahũragirwo mahũra maingĩ mũno mangĩgetĩkĩra andũ aya maume bũrũri ũcio. Ningĩ wĩra Firaũni atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova ekuga, Isiraeli nĩwe mũriũ wakwa wa irigithathi, na nĩndakwĩrire atĩrĩ, reka mũriũ wakwa athiĩ akahoe, no nĩwaregire kũmwĩtĩkĩria athiĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩngoraga mũriũ waku wa irigithathi. Hau nĩtuonaga that part, ciana nĩciambirie gũkua. Marĩ handũ harĩa mararĩrĩire-rĩ, marĩ rũgendo-inĩ, Jehova akiumĩrĩra Musa na arĩ hakuhĩ kũmũraga. Rĩu-rĩ tũrathoma thabarĩ ya Musa magĩcoka Misiri, koguo he handũ mararĩrĩire. Jehova arenda kũraga Musa, no Zipora nĩ mũtumia wake. Musa arenda kũragwo nĩkĩ? Tondũ ndaruithĩtio. No Zipora akĩoya kahiga karĩ kogĩ ta kahiũ, akĩruithia mũriũ na akĩruithia gĩkonde kĩu nyarĩrĩ cia Musa. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ ũrĩ mũthuri wakwa wa thakame. Nĩ ũndũ ũcio Jehova agĩtigana nake. Hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio wake oigire, ũrĩ mũthuri wakwa wa thakame, aragia ũhoro wa irua.
Nake Jehova akĩra Harũni atĩrĩrĩ, thiĩ werũ-inĩ ũgathagane Musa. Nĩtuonire Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, brother yaku Harũni njĩra okĩte gũthagana. Nĩ ũndũ ũcio Harũni agĩtũnga Musa kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai akĩmũhĩmbĩria, nake Musa akĩra Harũni ũrĩa wothe Jehova amũtũmĩte akoige, ona ningĩ ũhoro wa ciama ciothe iria amwathĩte aringe. Musa na Harũni magĩcoka Musa na Harũni magĩcokanĩrĩria athuri a Israeli othe, nake Harũni akĩmera ũrĩa wothe Jehova erĩte Musa. Ona ningĩ Musa akĩringa ciama mbere yao, nao magĩĩtĩkia. Na rĩrĩa maiguire atĩ Jehova nĩamecirĩtie na akona mĩnyamaro yao rĩ, makĩinamĩrĩra magĩthathaiya Ngai. Ngwĩciria ihinda o mũndũ nĩ kũrĩ ihinda rĩkinyaga. Twĩ thĩ tũtũraga nĩ tũgeragĩra mĩnyamaro mĩingĩ mũno makĩria, na twĩ ta mũndũ nĩ tũragwo nĩ hinya, because o mũndũ nĩ arĩ mĩnyamaro ngũrani mũno makĩria. Mĩnyamaro ĩrĩa ndĩragerera tiyo ũragerera, na no he ũndũ ũmwe njũĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo akĩona. Kwĩna ũndũ ũmwe njũĩ, Ngai nĩ akoragwo akĩona mĩnyamaro itũ na ihinda rĩrĩa rĩothe mũndũ akorwo thĩ, tondũ mũndũ nĩ akinyagĩrĩrwo ihinda wĩ thĩ biũ, just maũndũ marĩa ũragerera Ngai aingĩrĩre through. Mwathani Ngai arona kĩrĩro kĩa ngoro yaku, arokuona na njĩra ya mwanya na gũteithia. That is my prayer. Nĩ ihoya rĩakwa ndĩta Magi atĩ Ngai arocemania na ibataro rĩu rĩkũhinyĩrĩirie ngoro, rĩgatũma ngoro yaku iname. O toguo Ngai onire atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ihinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria na akĩmacerera, niĩ nawe ndahoya Ngai atuĩke wa gũtũcerera. He maũndũ marĩa matũhinyĩrĩirie ngoro mũno ihinda-inĩ ta rĩrĩ, he maũndũ marĩa tũragerera na tũtirĩ mũndũ tũngĩra maũndũ marĩa tũragerera tondũ nĩ maritũ, tondũ nĩ andũ athĩ megũtũkua na njĩra mwanya. Ngai arocera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩrĩo ndakũhoera we ũrathikĩrĩria. Ndũgetĩkĩre gũkua ngoro, menya Ngai nĩ okaga na Ngai nĩ aceraga na ndatigaga ũndũ. Acera gwaku ũndũ ũcio ndũgũtigwo ũrĩa ũrakũhinyagĩrĩria. Okaga agakũhe hinya, okaga agakũrathima, na okaga ageka maũndũ ma magegania ta maũndũ maya Musa ekaga. Maũndũ maya mwĩraga eke nĩgetha wathiĩ kũrĩ andũ acio, ona maga gũgwĩtĩkia, you know, wĩrage andũ Ngai nĩwe ũndathimĩte but hawataki kuamini. Ngai akamwĩra fanya hivi, thiĩ marega gwĩtĩkia, iga rũthanju rũu thĩ rũgũtuĩka nyoka. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩkũhoera na ngũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Nĩ wagĩthikĩrĩria nginya mũico. Ngai atuĩke wa gũkũrathima nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.